Ngwatanĩro ya ene irabu na anyiti itemi angĩ biacara-inĩ ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu marauga megũtĩmĩra igoti-inĩ nĩguo mathathaũrĩrwo watho ũrĩa ũrahũthĩka biacara ciao ikĩhingwo na makĩenda igoti rĩgitĩre biacara ciao. Richard Kagiri nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ũrĩa ũmenereirie mwerekera ũrĩa thirikari nene ĩingĩrĩire harĩ mbara ya wendia na ũnyui wa njohi bũrũri-inĩ. Watho nĩ ugĩte no nginya wandĩkĩrwo reason ĩrĩa ĩratũma ũhinge. Hatirĩ reason twandĩkĩirwo tũkerwo nĩ weno. Nĩ tũrĩhĩte marũa na tũticokeirio mbia cia marũa marĩa tũrarĩhire. No nginya tũtwarane igoti-inĩ. Na njĩra itũ tũrorete igoti-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria Kiambu Thingũri wa Rwathe akĩendekithia thirikari gũthugunda kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthiũrũrũka kuoya mawoni ma mũingĩ bũrũri-inĩ megiĩ ũrĩa mbara ya ũnyui wa njohi na biacara ĩno ĩbatiĩ kũrutwo na maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno gũtwarwo mbunge-inĩ nĩguo kũhotithia mbunge cia matũũra na mbunge ya bũrũri gũtunga watho wa wendia na ũnyui wa njohi. Commission kana kamĩti ya gĩtaifa ĩhutanĩtie na andũ arĩa mendagia njohi na arĩa mahũraga biacara, na nĩgetha kamĩti ĩyo ĩthiũrũrũke na yoe mawoni ma anyui na endia ona acio a kanitha-inĩ, na nĩgetha kũgĩe na regulation ĩmwe ĩgũtwarwo thĩinĩ wa parliament na nĩgetha ĩhĩtũkio na nĩgetha ũtuĩke watho. Maya makĩhuanĩka, mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhĩtũkĩtie watho ũrĩa ũrĩramataga thũgũrĩ ĩno Kirinyaga, watho ũrĩa rĩu ũgirĩtie kũhingũrwo kwa irabu icagi-inĩ hakuhĩ na makanitha o ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ. O hau hangĩ nĩ twathondeka ũhoro wa mathaa, nĩ twaria ũhoro wa marĩhi na baini iria mũndũ arĩhũragwo, ti kũnyuaga ũgethugumĩra, nĩ ũrĩtũtaragĩria umĩte kũ regulation. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ĩno Kennedy Mwendia Ndambĩri augĩte matiretigĩra kũrwo nĩ mbeca cia igoti iria ciumanaga na wendia wa njohi, ĩndĩ no nginya magitĩre mĩoyo ya aikari a Kĩrĩnyaga arĩa makoretwo makĩenderio njohi thumu. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa tene Peter Karinga. Mũndũ wothe kana wendia wothe wa njohi iria ikuhĩrĩirie macukuru kana institutions ciothe cia thirikari onaguo nĩ watho ũmwe twamba kũhĩtũkia na twaũnina. Watho ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria andũ a Kĩrĩnyaga gũkorwo na health ĩrĩa yagĩrĩire. Ũũ ũkĩte o rĩrĩ igoti rĩnene rĩa Gĩthumo rĩrũgamĩtie gũkinyanĩrio kwa watho wa Minista Kindiki wa kũhinga irabu nginyagia cira ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ene irabu kaunti-inĩ ĩno ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.